Makeria thutha wa macini ya kwenja maĩ maya gũkinyana kwanjĩrĩria wĩra wayo wa gũkinyĩra maĩ marĩa marĩ makĩria ma futi 240 na thĩ. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Olbonata Baraka Subukia maugĩte thabarĩ cia gwetha maĩ makĩria ma kilomita 5 cierekeire gũthira kuona thabarĩ ici ciamoragire ngoro na aingĩ makĩendia mahiũ mao. Ndĩna mĩaka 20 thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Bota. Turare na mahiũ maingĩ mũno no mahinda marĩa makinya turaga maĩ nĩ twendetie nginya mahiũ nĩ tondũ tukarigwo nĩ ata na turakena mahinda marĩa turare na mahiũ tondũ nĩ turanyita mahiũ mau nĩ tugahota gũthomithia nĩ aci nginya college ũguo nĩ turakenagĩra Ngai mahinda macio na mahinda marĩa twagire maĩ nĩ tuhotire kwendia na tũgĩtuĩka agwetagĩra nginya basarĩ nĩ tondũ nĩ twagire kĩndũ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ nĩ mĩgũnda mĩnene nĩ tũcokagia ngatho no thĩna witũ ũrarĩo maĩ tu mebaika. Nĩ thĩna ũrĩa wathikĩrĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Samuel Gachobe no ũrĩa ũkinyanĩirie wenji wa gĩthima gĩkĩ mũgũnda-inĩ wa mũingĩ. Itanya inene rĩ bamĩrĩ makĩria ma 1,000 itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ikũgunĩka na tabarĩra ĩno ya kĩmanjĩka kĩa mirioni 10. Andũ aya makoretwo na thĩna wa maĩ mũno matukũ maingĩ mũno kuma rĩrĩa magairwo mĩgũnda ĩno matikoretwo na maĩ, makoretwo magĩthiĩ rũĩ kũndũ kũraihu na kwoguo thutha wa kũigua kĩrĩro kĩao ngĩthiĩ gwĩ thirikari nene ngĩmethera mbwahoro ĩrĩa ĩkũhota gũkosti kĩndũ ta mirioni 10 na mirioni icio 10 ĩra include kũndiriri mbwahoro ĩyo, gwĩkĩra pump, gwĩkĩra solar panels, gwĩkĩra itangi rĩa elevated ya 10,000 liters na kũmakĩra water tank kana water kiosk ĩrĩa andũ aya marĩthiaga gũtaha maĩ arĩa me hakuhĩ nao. Na mũradi ũyũ kũringana na andũ arĩa me matũra maya nĩ tũrona nĩ mekũhota gũkinyĩra andũ ta 1,000 koguo no ihote ku benefit household almost 1,000. Ũkĩrĩ ũguo aikari nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno makiuga wona maĩ maya manjia kũhũthĩka thengia na kũmanyotora. Oho nĩ mekũmahũthĩra harĩ ũrĩmi wa kĩbiacara kuona itũra rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa marĩ ũtonga wa tĩri na mĩgũnda mĩaraganu. Gachobe nĩ atwĩrĩire na thutha wa gũtwĩrĩra nĩ tuona maciaro ma ũrĩa atwĩrire ndatũhenirie tondũ nĩ aura atumia mĩrigo ona ithuĩ twakĩra ũndũ wa indo citũ mifugo na indo ciothe ona ithuĩ nĩ tũkwĩyandĩka ihinda rĩroka tondũ auga nĩ agatwĩkĩra maĩ mĩgũnda-inĩ ũguo tũkahota mũndũ ona ũtekwandĩkwo nĩ mũndũ nĩ ũgathiaga kuo ũkanyita nyanya itũngũrũ agĩ tũtuĩke andũ a kũhota gwĩkũria. Maji tunaenda zaidi ya kilomita 6 ama 7 na mbunge wetu Mr. Gachobe amefanya kitu ya maana sana sababu ya kutuletea maji na nafikiria hii maji itatusaidia zaidi kwa upande ya mifugo, wa mama hawatachoka tena. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Olbonata Baraka Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.